Nĩkĩo ngwendaga kuona andũ a taũni ũrĩa makenagĩrĩra party-inĩ ciao. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Faith Cherotich of Kenya, the youngest ever medalist in the World Championship steeplechase in Budapest, is going to be the winner here in Tokyo. She's run away with it. 8:51, phenomenal from Faith Cherotich. Faith Cherotich gũthamaka mahenya-inĩ ma Tokyo. MCA wa wodi ya Githurai Dionysius Mwangi gũtiga wĩra. Riboti-inĩ ya mwanya tũramũrĩka rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ mĩaka 3 ya wathani-inĩ wa Ruto. Tondũ ũngĩkorwo ti Chang'aa ũyũ mwana ndangĩakua, tondũ nyina ũguo arathire aratũngana na arata, arerwo ikara thĩ ngũgũrĩre kĩbaũ, hau na hau noho araikarire. Sasa sijui ni nini ili happen, juu nilikuwa nimefika ng'ambo ile. Sasa nikasikia watu wanapiga nduru moto. Sasa kukuja nilikuta moto imejaa. Na kana ka mĩaka 2 gũkua mũtino-inĩ wa mwaki Ngong. Ngatha cia mwanya mwĩroreri wa Inoro TV nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ tũkũmenyithie ũrĩa bũrũri watinda ũkĩgariũra amu andĩki aitũ a mohoro matinda kona ciothe magĩkũmathĩria. Niĩ na niĩ ngĩgũthomera rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura wa Nyutu, nake mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ bũrũri rĩu ũrũgamĩire namba 2 mũrũgamo-inĩ wa ngoga macindano-inĩ ma mahenya ma thĩ yothe marĩa marathiĩ na mbere mwena wa Tokyo, Japan. Thahabu ya ica ikuhĩ na ya kana ĩkiuma kũrĩ Faith Cherotich ihenya-inĩ rĩa mita 3,000 kũrũga mĩgĩko nĩ ya maĩ ta ũrĩa Mũgũre wa Karũirũ aratũtarĩria. Faith Cherotich of Kenya, the youngest ever medalist in the World Championship steeplechase in Budapest, is going to be the winner here in Tokyo. She's run away with it. 8:51, phenomenal from Faith Cherotich. Winfred Yavi. Faith Cherotich ngoga ĩno yake ya thahabu rĩu ĩgĩkinyithia ngoga 4 cia thahabu iria bũrũri ũmathĩte macindano-inĩ maya. Faith na ũrĩa gwa kahinda karaya rĩu makoretwo magĩtindĩkana na mũrunawe mũcererwo wa bũrũri agathamĩra bũrũri-inĩ wa Berlin, Winfred Yavi mambĩkire ihenya oro wega ahithĩte kandi ciake. Ihenya-inĩ oro rĩrĩ rĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ rĩkĩona mũteng'eri kuma Uganda Peruth Chemtai akĩgwa na kũremwo gwĩtiria marũrũ ma aruna ake. Faith akĩrekereria Yavi kũmũtongoria nginyagia ngengere ya mũthigũko wa mũthia yahũrwo. Faith Cherotich rungu rwa ndagĩka 13 sekondi 51.59 ihinda rĩega makĩria macindano-inĩ maya ongerera ngoga ya thahabu kĩondo-inĩ gĩa bũrũri. It's my first time to be a world champion. World champion. Last time I was a bronze medalist in the world championship, and it's my second world champion. And I'm so happy. I've been progress good. My progress has been good since I joined senior category, and from bronze to gold. Yeah, what an amazing. Thank God, yeah. Nake Leonard Cheruiyot ahota kumatha ya ruthuku ihenya-inĩ rĩa mita 1500 kũrĩa mũrunawe na njorua ihinda iraya Timothy Cheruiyot aremereirwo kũrĩkia gatagatĩ-inĩ ka ateng'eri a mbere atatũ. I really thank God. The base was too slow, so I stay in the middle until the last 200. Nikaweza kusprint the last 200 meters. So nashukuru Mungu nimekuja position 3. Yeah. Riu Kenya iri na ngoga 7 4 irĩ cia thahabu, betha 1 na ruthuku 2. USA nĩo marĩ mbere na mũigana wa ngoga 10. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Inoro TV, njĩtagwo Mugure wa Karuiru. Mĩaka 3 thutha wake kũingĩra wabici-inĩ, MCA wa wodi ya Githurai Dionysius Mwangi Waithera nĩandĩkĩte marũa ma gũtiga wĩra hamwe na itũmi iria Mwangi aheanĩte cia gũtiga wĩra nĩ ene kandarathi citiganĩte kũrĩhwo no gũtirĩ wĩra marutĩte. Kandarathi iria ciaheanirwo gatagatĩ ka mwaka wa 2018 na 2020. Gĩcimo Joseph nĩwe wĩna riboti makĩria. Kũrũmĩrĩra marũa marĩa andĩkĩire spika wa bunge ya kaunti ya Nairobi, MCA wa wodi ya Githurai Dionysius Mwangi Waithera aheanĩte notithi ya gũgatiga wĩra mweri wa 11 mwaka ũyũ. Na ciugo ciake marũa-inĩ maya marĩa twamũkĩrĩte augĩte niĩ Dionysius Mwangi Waithera namba ya kĩbandĩ 2258 0672 nĩneanĩte marũa ma gũtiga wĩra ta MCA wa wodi ya Githurai kwambĩrĩria tarĩki 1 mweri wa 11 mwaka ũyũ. Marũa maya mathiĩte na mbere na kũheana imwe cia itũmi ciake cia gũtiga wĩra arĩa nĩ hamwe na gũthũka gwa barabara imwe ta barabara ya Gwacibũ, Rũriĩ, Powerline, Chiro, Mũkoe, Kweche na barabara ya Kĩrigo, gũtiganĩrio gwa thibitarĩ wa Githurai level 3, kĩĩranĩro gĩa gwakĩrwo kĩharo gĩa Githurai kwaga gũkinyanĩrio, kwaga kwamũkĩra riboti cia bata arĩ ta mũtongoria. Ningĩ no athiĩte na mbere na gũtarĩria riboti cia kũmakania cia ene kandarathi marĩhĩtwo mamirioni ma mbeca arĩa nĩ hamwe na waki wa barabara ya Buta na Kĩrigo na mũigana wa ciringi milioni 4,955,865. Kandarathi namba ĩkĩheanwo na yaheanirwo mwaka wa 2018 na 2019. Ningĩ waki wa barabara ya Nduruma, Chiro, Mwafrika Ridge, PCA, Achievers, Rifro, Stima Maendeleo gatagatĩ ga barabara ingĩ citũmĩrĩte milioni 12,941,754 na ningĩ makaheana kandarathi namba barabara iria ciahereirwo mbia gatagatĩ ka mwaka wa 2019 na 2020 ona gũtuĩka citiakirwo werũ. Akĩaria Mwangi ũrĩa wacagũrĩtwo na kĩama kĩa UDA mwaka wa 2022 augĩte ndekwĩrorera rĩngĩ thirikari ĩtararũmbũiya aikari a Githurai na no ciĩranĩro kũrĩa andĩkĩte akiuga atĩ kuona ũtongoria ũrĩa ũrĩ kuo ndũramũrĩka na gwethera kĩhonia mathĩna ma aikari a Githurai, ndamwĩhoya mwĩtĩkĩre itua rĩrĩ na ngacokia ngatho nĩ kahinda karĩa tũkoretwo na inyuĩ. Kĩũria kĩnene kũrĩ aikari a Githurai nĩ atĩ angĩkorwo Mwangi Waithera nĩ agĩte gũthikĩrĩrio nĩ thirikari oro ũndũ ũmwe na kĩama kĩa UDA arĩa mamũigire thirikari no ũkũmahonokia. Handũ-inĩ ha Inoro TV njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mĩhang'o ya gĩthomo university-inĩ makĩria ma 41 gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩthararĩte thutha wa arutani iburi-inĩ rĩa UASU na KUSO kũiga mĩro thĩ. Ũũ nĩ thutha wa thirikari kwaga kũrĩha na gũkinyanĩria ngirimiti cia gũcokia wĩra. Rĩu arutani aya marenda thirikari ĩmarĩhe thirĩ wao wothe nginyagia ndururu ya mũico, kwaga ũguo matiracoka wĩra. Gĩtonga wa Wambui nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Na thengia wa thirikari nene kũrekereria ciringi bilioni 2.5 nĩguo gũtegetũra thirĩ wayo kũrĩ arutani a thukuru cia university. Wa gatatũ, mĩhang'o ya gĩthomo makĩria ma university 41 gũkũ bũrũri-inĩ ĩrũgamire ka thutha wa arutani kũiga mĩro yao thĩ. Our salary is pegged on student fees. At the same time, you people write circulars to universities to allow them to study for free. So you want us to sell chalk? Arutani arĩa twaranĩirie nao kuma kaunti-inĩ cia Nyĩrĩ, Kirinyaga, Narok, Nakuru na Nairobi maugĩte thirikari ya President William Ruto ĩkoretwo ĩkĩmahe tu ciĩranĩro itakinyanĩirio na kũmauha nĩguo macoke wĩra, no macoka ritho na rĩu. Kwĩna ka document karathiũrũka social media atĩ tuge atĩ kwĩna mbeca, no nginya twĩtĩkie mbeca ciakinya bengi uria process ire huthagirwo tuhuthire. Gutire wira ukurutwo thiini wa university ino o nginya hindi iria thirikari ikaneana mbeca iria cicitwo Na twathwo nĩ anene aitũ arĩa me Nairobi tũcoke wĩra nĩ tũgacoka. Don't consume promissory notes. We consume money. If there is no money, then there is a strike. If the government wants to avert the strike, you release the funds. Nĩguo macoke wĩra, arutani aya marenda thirikari ĩrĩhe thirĩ wa ciringi birioni 7.9 ta ũrĩa maiguithanĩirie ngirimiti-inĩ ya mwaka wa 2017 nginyagia 21, na oho ĩrĩhe mathirĩ ma ciringi birioni 5.46 ta ũrĩa maiguithanĩirie ngirimiti-inĩ ya gũcoka wĩra ya mwaka wa 2021 nginyagia 25. Na igũrũ wa mothe, thirikari na arutani maikare thĩ, macenjanie meciria, mathondeke na mahetũkie ngirimiti ya mwaka wa 2025 nginyagia 29. Yet again, the government has reneged. We as workers have been patient. This is going to be the third month. If that money is not paid, hawa wafanyikazi hawarudi wapi? Hawarudi. Hawarudi. Arutwo a yunivasĩtĩ rĩu matigĩtwo magĩtubĩra ndia-inĩ ya kĩriga ĩgiĩ rũciũ rwa gĩthomo kĩao, kuona gĩthomo kĩao gĩkoretwo kĩihũirwo nĩ nduma kuma kwaga na gũcerithĩrio kwa ngombo cia HELB, na rĩu mũgomo wa arutani ao kaĩ magathoma rĩ? Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Nĩ ngatho Gĩtonga. Tũrĩ o hau ha gĩthomo, mwandĩki mũkaru wa gĩthomo kĩa mũthingi Julius Bitok nĩ ahithũrĩtie kũrĩ na makĩria ma arutwo 50,000 amaigĩrĩra thukuru-inĩ cia sekondarĩ, ũndũ ũtigĩte bũrũri-inĩ arutwo aya amaigĩrĩra makoretwo makĩamũkĩra ciringi 15,000 o tamu iria igayagĩrwo arutwo na igatũmwo mathukuru-inĩ nĩ thirikari. Mwangi wa Maina nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Ũthũrimi wa arutwo thukuru-inĩ cia sekondarĩ guothe bũrũri-inĩ ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ ministry ya gĩthomo nĩ ũhithũrĩtie ungumania mũnene ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, kũrĩa mathukuru ma maigĩrĩra na arutwo a maigĩrĩra makoretwo makĩamũkĩra mabirioni ma mbeca. You are welcome to our meeting. Mwandĩki mũkaru wa gĩthomo kĩa mũthingi Julius Bitok ũrĩa wĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo atarĩrie ũthũrimi ũrĩa ũtabanĩtio gũkinyĩria rĩu thukuru-inĩ 17,000 ũhithũrĩtie makiri ma arutwo a maigĩrĩra mathukuru-inĩ matiganĩte kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ. We have found that more than 50,000 students so far were not there before. So about 50,000 so far, and we're in the middle of the process, almost 50,000. So you can be sure we shall unearth many other things. Ũthũrimi wa arutwo ũtanyĩtwo gũtabanio thukuru-inĩ ciothe cia sekondarĩ guothe bũrũri-inĩ, thukuru iria irũgamĩire 32,000. What are you doing to the officers, the field officers or the officers who actually allowed this malpractice? I know you are new in the sector. What are you doing to the field officers, especially the sub-county directors, the senior directors in the ministry, and the officers, even those who transmitted the money to these people? PS, you are doing the right thing. What are you doing to these individuals? They need to answer. As to what decision we are going to do with the data, I think it will be very consultative with the stakeholders. But so far, in secondary, we have discovered that the numbers are not agreeing, so to speak. There are quite a number of students who have been put in secondary. Ũthuthuria ũyũ wonanĩtie mabirioni ma mbeca makoretwo makĩũrĩra marĩhi-inĩ ma arutwo aya a maigĩrĩra. O rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩgĩteta gũtirĩ na mbeca cia kũigana cia kũrũgamĩrĩra gĩthomo, na arutwo aingĩ makaga bithi makĩhocia ũteithio wa basarĩ. By the end of the exercise, which we expect to come to the end this week, we shall be having very clean data of how many students we have in our secondary schools, how many students do we have in our primary schools, how many students we have in our junior schools. Hamwe na ũguo, ambunge marenda ministry ya gĩthomo ĩrekererie mathukuru ma maigĩrĩra marĩa marĩkĩtie kũhithũrio. How far are you in this issue of trying to get to the bottom of the right schools and to the right students? How many students have you gotten so far? In the schools, verification of schools, have you found where capitation has gone to non-existent school up to now? We have not been able to, I cannot clearly confirm or deny the fact that there could be schools, because We are still dealing with a lot of data. Kĩũria kĩnene nĩ nũ ũgũkua mũtharaba wa wanangi na ũici wa mbeca cia mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ ngatho Mwangi, nũ ũgũkua mũrigo ũcio. Twambe tũhũmũke, nĩ tũgũcoka tũcokererie, ndũgathiĩ kũraya. Ha marĩtwa makwa nĩ Hana Wangũ kana nyina wa Faith kuma Mũtonya. Ndatũire ndĩrirĩirie kũgũra mburoti no nĩ ũndũ wa ũrĩa na hau thutha ndatete mbeca ngĩgeria kũigithia ngaigua guoya. Nĩ ndoire ikinya ngĩũka gũkũ gwa Top Care na makĩndarĩria mĩtaratara mĩega ya kũgũra mĩgũnda na rĩrĩa ndonire nĩ ehokeku rĩ ngĩmageria na kũgũra puroti ĩmwe ndore kana nĩ mekũhe title deed. Nĩ maheire title deed o ta ũrĩa twarĩkanĩire na rĩu nĩ ngũrĩte mburoti 10 na title deed ciakwa ciothe nĩcio ici. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwihokeku wa uigithia. Mimi nasema ugali ya Lea haikuangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu, kwa afya bora ya jamii, unga poa ni Lea tu. Guys, hamwezi wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabuy, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Wĩgwatĩre broti na Soil Merchants arĩa mena special offer ya broti ũtangĩtigithia kũrĩa Nyahururu, Gwakong'o Township, kũndũ kwĩna maĩ, thitima, mathukuru na mathibitarĩ. Ũngĩaka mũciĩ waku kana wĩigithie nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Nĩ broti cia AVA kana ciĩna ready title deeds na thogora nĩ kuma 250,000 na kwĩna marĩhi ma o kahora. Site visit nĩ Jumamothi ya tarĩki 20 mweri ũyũ wa 9. Tũhũrĩre thimũ 0793 111 222 kana ũtũme kiugo plot kore 21595. Citizen Duka, the home of discount. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 1.5 Jik regular bleach at 745 shillings, down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings, down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings, down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduka.com or on the Viusasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ona thutha wa maũndũ marĩa aranjionaga mũciĩ no oka gũkũ wabici nĩakenaga no nĩ thengiũ kũrĩ inyuĩ tondũ nĩ njũĩ rĩu gũtigũthiĩ ũguo tondũ kambĩ arĩkoragwo ĩ hakuhĩ na Andũ othe rĩu mena kahinda kega na patĩ nĩ hĩndĩ yambĩrĩria. Nĩ atĩa we ũrauga? Ithuĩ tũrĩ athũngũthi atĩ nĩgetha tũkenie andũ aya. Ũndũ ũrarĩa indo ina cukari maita makĩria ma maita matatũ rĩ, nĩ mũno mũno nĩ ũkwenjaga magego. Koguo na we wĩna mwana waku ũmũrore ararĩa cukari maita maigana. Uge waku. Uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho, tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, rĩrĩa twatua macani maingĩ rĩ, tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa, ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya ũhoro wa ũrĩmi, uge waku nĩguo uge witũ, amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV ti ta gũkũ kumagwo. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mĩaka 3 kuma President William Ruto aiyũkie matamu ma wathani rungu rwa thirikari ya Kenya Kwanza, kĩĩranĩro kĩmwe kĩrĩa akururĩire na ndemwa nene nĩ kũgacĩrithia ũrigitani gũkũ bũrũri-inĩ. Mũndũ o wothe rungu rwa mũbango wa UHC, ũndũ ũrĩa gũkinyagia rĩu ũtũngĩtio makũmbĩ kuma kũrĩ atongoria oro hamwe na mũingĩ. Ũũ nĩ thutha wa thirikari yake gũkorwo magĩthundũra mũbango wa SHA na kũhukia mũbango wa NHIF ũrĩa wahũthĩkĩte na ũgatungata mũingĩ makĩria ma mĩaka 58. Waithera Ndoto wa Mwangi nĩ aratũcokia makinya maigana ũna na thutha thabarĩ-inĩ ya kwamũkĩra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ wathani-inĩ wa President William Ruto. I, William Samoei Ruto. Thutha wa kũnyua muma wa ũtungata, President William Ruto erĩire Akenya ciĩranĩro mama kĩmwe arĩ kĩĩranĩro gĩa kũgacĩrithia ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ gũkũ bũrũri-inĩ arĩ ta kĩmwe gĩa itugĩ thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Ihinda inini thutha ũcio, Ruto ang'etheirwo nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũrenyenya rĩrĩa mandagĩtarĩ matuĩte itua rĩa kwaria rũthiomi rwa mĩrũrũngano nĩguo mateta mao maiguĩke ma gũkinyanĩria mendekithia mao ma kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani marĩa mahanaga ta mararinga ihiga nĩ kwaga gũthikĩrĩrio. Na thutha wa gwethera mĩrũrũngano kĩhonia, nduma ndumanu ĩgĩkira thingo-inĩ cia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ mageria-inĩ ma President William Ruto kũgeria kũrirũkia bendera ya gũkinyanĩria ũrigitani kũrĩ mũndũ o wothe rungu rwa mũbango wa UHC, ũndũ ũrĩa ũtũngĩtio makũmbĩ o gwakĩa gwatuka. Makũmbĩ maya mambĩte kũinainio nĩ ũcenjia wa ũrũgamĩrĩri wa maminista mahinda kwa mahinda kũingĩra gũtwarithia mbathi ĩna mĩhĩnga ya rũhonge rũrũ. Kwa mũhiano, gacũmbĩrĩ-inĩ ka mĩhang'o ya kũrugũria na kũrutithia wĩra mũbango mwerũ wa SHA ũrĩa wambĩrĩirio Susan Nakhumicha arĩ minista, watigĩirwo Deborah Mulongo Barasa kũtirithia makinya marĩa mahanaga ta me maritũ nĩ mũbango ũyũ gũtũngio ndegano mĩena yothe thutha wa bũrũri gũterebwo nĩ mũtaratara wa NHIF makĩria ma mĩaka 58. So what is the problem with the current NHIF as it is? One, it has a structural problem. That when it was put in place, it was largely to cater for people who are salaried. Mm-hmm. That it was structured in a manner that you who is on a payroll, you have a pay slip. At the end of every month, there's a deduction from your employer to remit to NHIF. Mm-hmm. So we came back, there was an amendment then that said it is mandatory for everyone to pay, whether you're on payroll or not on payroll. And remember, we only have about 3 million Kenyans on payroll. About 2.5%, 2.5 million households are on payroll. The rest are not. Mũbango wa SHA ũrĩa wacokire kũnanio ta Taifa Care nĩ President William Ruto ndũrĩ ũretĩkĩrĩka wega na President na thirikari ĩyothe ĩthiĩte na mbere na kũũhũrĩra ndebe na gũkundia mũingĩ wega waguo magĩtĩtĩrithia atĩ nĩ mũbango wathugundĩtwo kũguna andũ matarĩ na mĩcara no mwaka ũmwe thutha waguo kũrugũrio. Sasa ule wa chini analipa shilingi 300. Mimi nimetoka 1700, sasa mimi nalipa 40,000. Ana kabarĩra ĩrarĩhagwo 300 at least nĩ ĩrageragia kũnyitĩrĩra tũmaũndũ tũnini no rĩu kuma yanjia gũtuĩka atĩ ĩrĩrĩhagwo mwaka mũgima nĩ hĩndĩ maũndũ matuĩkĩte worse tondũ ona wathiĩ thibitarĩ-inĩ ta outpatient ndĩrutaga wĩra na nĩ mekĩrĩte kiwango kĩrĩa ĩrĩrĩhagĩra. Ngathiĩ ngatuĩka ndĩngĩndeithia tondũ hĩndĩ ĩyo ndarĩha mĩeri 3 ĩtuĩka no ndĩhire mwaka no ũkona NHIF tiguo yathiaga koguo ũkona hau. Riboti iyo nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra wega ta wega wona ciahanda wega thaa 3. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thibitarĩ ciothe cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩu cirĩ na ũhoti wa kwandĩkithia arwaru na njĩra ya mĩtambo ya kĩrĩu, thutha wa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale kũrugũria mũbango wa Taifa Care kaunti-inĩ ĩyo. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩyo, Duale nĩ ĩranĩire mĩbango ĩtiganĩte ya kũgacĩrithia ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ. Simon Ngure nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩyo. Kaunti ya Nyandarua rĩu nĩyo ya 25 kũrugũrĩrio mũbango ũcio, kũrĩa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale eranĩire makinya marĩa makinyũkĩtio kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ Nyandarua, na oho akeranĩra gũtũma maabitha a gũthũrima thibitarĩ wa JM Kariuki nĩguo wambatĩrio gĩkĩro kuma level 4 nginya level 5. And we are sending a team, Governor, next week, the regulators, the people who will tell us this facility requires this and this and this for it to be upgraded. A number of your other facilities that you wanted to be upgraded to level 4, they will also look at it. I promise you. Gavana wa Nyandarua ndagĩtarĩ Kĩarie Badilisha nĩ atarĩirie bata wa thibitarĩ wa JM kwambatĩrio gĩkĩro na kuongerera namba ya maabitha a ũrigitani a matũũra-inĩ CHPs kumana na namba nene ya mũingĩ ũrĩa ũrabatara ũtungata Nyandarua. We would want to consider additional CHPs from the current 1237 to around 1,500, so that every mwananchi in all corners of this county can begin to get service of the CHPs. Mũigana wa andũ 256,000 nĩo meyandĩkithĩtie mũbango-inĩ wa SHA gũkũ Nyandarua, maabitha a ũgima wa mwĩrĩ makĩũrio kũihũragia riboti ciao macini-inĩ wega nĩguo citige kũregwo wona ciatũmwo kũhĩtũkio gwa SHA. And then you submit a claim to SHA, but you don't put a birth notification. Ensure you reattach your notification, you reattach theater notes, and if you do it well, then SHA will pay you. Ateti nĩ mathingatĩtwo gwĩthema kũingĩria ũteti maũndũ-inĩ megiĩ mũbango wa SHA, na oho mũingĩ ũkorio kwĩyandĩkithia kwa ũingĩ nĩguo kwamũkĩra ũtungata hatarĩ moritũ ma ngarama. SHA ndĩraruta kĩ? No ndingĩũria haha mũndũ oĩ andũ arĩhĩre, gũtirĩ mũndũ ũtakũme. Nataka kuwakumbusha very soon SHA itaanza kureject hiyo claim. Kwa hivyo kabla ujipate kwa hiyo shida na hiyo hospitali ijipate kwa hiyo shida, tafadhali dawa upe mgonjwa dawa na uweke kwa system. Thutha wa mũbango wa Taifa Care kũrugũrio ũrĩ wa 25 gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, mũingĩ wa kaunti ya Nyandarua nĩ ũthiĩte na mbere kũũrio ũtigĩrĩre nĩ weyandĩkithia mũbango-inĩ wa SHA nĩgetha matigakorwo makĩgũmĩrwo nĩ ngarama ya igũrũ ya marĩhi ma thibitarĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma thibitarĩ wa JM Kariuki mwena wa Olkalau, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Ngure. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ngwatanĩro ya arutani arĩa mathomithagia ngirĩndi ya 7 nginyagia 9 kaunti-inĩ ya Kiambu mokĩte hamwe kũnyita mbaru rĩendekithia rĩa kwĩyeheria harĩ ũrũgamĩrĩri wa cukuru cia mũthingi. Maraiga kwĩrũgamĩrĩra kwao nĩ gũkũhotithia gũkinyanĩria mũbango ũyũ wa mathomo ta ũrĩa wabangĩtwo mũtaratara-inĩ wa CBC ũgĩbangwo. Arutani arĩa mathomithagia ngirĩndi ya 7 nginya ya 9 mũtaratara-inĩ wa mathomo ma junior secondary kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ maumĩrĩte kũnyita mbaru rĩendekithia rĩa gĩkĩro gĩkĩ gĩa gĩthomo, kwĩrũgamia na kũgĩa na ũrũgamĩrĩri na mĩbango yayo kĩũmbe. Ĩkorwo na ũrũgamĩrĩri wayo kuma principal na deputy ao na arimũ arĩa megũkorwo me rungu wa wathani ũcio wothe, nĩguo na tũgĩthiĩ na mbere tũgĩka maũndũ tũgakorwo tũrabuata one leadership, na nĩ tũkũhota gũtwarithia maũndũ maitũ na mbere wega, na mwana wa Kenya ĩno ũrĩa wĩ junior secondary school nĩ ekũhota gũteithĩka. Tũtingĩingĩrĩra 2 ya natharĩ, tũtingĩingĩrĩra 6 ya primary, koguo rĩ ona 3 ĩno rĩ ndĩagĩrĩirwo kũingĩrĩrwo, na 3 ĩrĩa ĩngĩ ya senior rĩ ndĩkũingĩrĩrwo. Arutani aya marauga matikoretwo makĩingĩrana wega rĩrĩa matukanĩtio na arutani arĩa mathomithagia gĩkĩro kĩa ngirĩndi ya mbere nginyagia ya 6, makiuga ona arutwo nĩ matiganĩte kĩmĩaka, na ũguo gũthomithia na kũmaramata gũkamaritũhĩra na gũkamatukanĩra makĩria. Muonere wa maũndũ wa ciana ici ũkorwo wĩ ũrĩa wagĩrĩire, tondũ ona tũngiuga ona nĩ gũthomithia ciana ici gĩthũngũ, o tuwe o subject ta ya gĩthũngũ, gĩthũngũ kĩrĩa ngwarĩria mwana wa junior twĩ assembly nĩ tofauti na gĩthũngũ kĩrĩa ngwarĩria mwana wĩ natharĩ na primary. No rĩu twatuĩka under, twatuĩka rungu rwa iburi rĩmwe, nĩ tũgũkorwo tũhĩtĩirie mwana ũyũ, tondũ tũkũmũrehe thĩ handũ ha tũmwambatĩrie. Rĩu mendekithĩtie kũgĩe na ũrũgamĩrĩri kĩũmbe wa gĩkĩro gĩkĩ kĩa mathomo na wabici ciao kĩũmbe, na nĩguo mahote gũkinyanĩria mũtaratara ũyũ wa mathomo ta ũrĩa wabangĩtwo nĩ thirikari ĩgĩkĩra na ĩkĩanjĩrĩria mũtaratara wa mathomo ma CBE. Nĩ mũno tũngĩkorwo twĩna iburi ritũ ta junior school, nĩguo tũhote gũcokanĩrĩria meciria ma ciana ici hamwe, nĩguo tũhote kũ-move wega, tũhote gũthiĩ na mbere wega na mahote kwĩendereithia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Murega, njĩtagwo Wanjirũ na ndĩ mwendia wa indo cia thoko na cia marimari. Ndamenyeire Fahari Homes gũkũ kwa Inooro makĩgathĩrĩria mburoti ciao cia Kĩthioko na ngĩethana nao na makĩndwara site visit. Ndakenirio mũno nĩ Kĩthioko tondũ budget yarĩ ya mũhuko wakwa na ĩ hakuhĩ na barabara. Nĩndagũrire mburoti ona ndĩrenda nĩmage njũgũ na mboco nyendagie na wholesale. Ĩni, njĩtagwo Benson Monana, director Fahari Homes, na ndĩ haha gũkũririkania tũrĩ na mburoti gũkũ mwena wa Kĩthioko na thogora wa ciringi 160,000. Mburoti ici tũkũirigĩire wega, ciĩna ready title, na ũngĩenda gũciona tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcerere Kamakis Naivas Building, third floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. Fahari Homes me sawa. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia mega tu a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site-inĩ yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Ũrĩ mwega, njĩtagwo Paul Waiganjo. Ĩ hihi nĩwe kuma taũni-inĩ ya Thika gũthiĩ Matuu nĩ ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900, na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250,000 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna mburoti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550,000. Kũrĩa Malaka Gunda Road twĩna mburoti cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrakwenderia 480,000. Kamakis nĩ 1,000,000, ona kuo Nyahururu gwa Kong'u nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 na ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Nĩ wendete kũrũmbũiya maũndũ ma njiarwa iria igoka thutha-inĩ? Ta imagine ũthondekeirwo mũtambo wa gũtuga njorua citũ iria igitagĩra mĩtitũ itũ kumana na gũthũkangio nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Na nĩkĩo tũthondekete ACT, ĩrĩa nĩyo African Champion of Trees Awards, ĩrĩa nĩ ngũga cia Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative. Ciĩna kategori 8, ahotani 34 na mũhotani ũmwe ũrĩa ũgitĩire mĩtitũ itũ na njĩra nene gũkũ Kenya. Nĩ gũkehotanĩrwo ciringi 5 million iria nĩ cia gũteithĩrĩria harĩ mũbango wa kũhanda mĩtĩ kũrĩa ũkwenda, documentary ya mũhotani na iheo iria itarathũkia rĩera. Wĩyandĩkithia no ũrathiĩ na mbere nginyagia tarĩki 30 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Cerera www.actawards.org. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahuru shua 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 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora kahora, deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100, Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters, bei ne 199,000 cash. Marehine title deed inclusive. Tusherere Ruiru Town BD House third floor. Thimũ 0718 00 44 55. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Mwĩgariũrĩre wa maũndũ kiumia gĩkĩ. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasia. Marĩa mahanĩkĩte, marahanĩka na makahanĩka. Marĩa marakũhutia we, andũ aku, ona arĩa mũriganĩtie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanĩre wa bũrũri kabirũ-inĩ, ndereti cia ũkũria, ũteti, ona gwata marĩa merimũthĩte matũũra-inĩ, thĩiniĩ, ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagĩra na Martin Munene o mũthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ, tũgĩcokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thandĩ cia kiumia. Kana nĩ marũni macio maku maingĩ maragũthumbũra? Nĩ njũĩ Shylock ũngĩ angĩgũteithia, na nĩ njũĩ onawe no agũteithie. Ndagĩtarĩ we waria ũhoro wa ma. Gũtiramakania ũũgĩ ũrĩa Prince Jai arahũthĩra. No, niĩ ndigũte mwĩhoko gũtiga nĩ ndamumbũrania. Nĩkĩ ũraguo ũguo? Hatirĩ gĩa gũkua na haha. Tamba ũhorerie homoni tondũ ndiũĩ ũranjikajikĩria kanua gake, nũ ũrambatĩria igũrũ rĩu. Voice yaku tindĩ ũkĩmĩoya ũkĩmĩoya igũrũ ũkĩmĩoya igũrũ. Ngatha cia mwanya nĩ gũtũcagũra. Tũgĩthiĩ na mbere, borithi kuma Ndeia nĩ marathuthuria tharĩkĩra ya wanangi wa indo kũrĩa mĩkora ĩrokire gũtharia, gũthũkangia na kũiya indo nyũmba-inĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Boma Ndeia. Na naguo mũingĩ ũrĩa umĩrire gwĩtĩka mbu macina ngari 3 na nduthi ĩmwe. Hatirĩ mũndũ ũgurarire hĩndĩ ya wĩkinaĩ ũyũ, no borithi nĩ marahũnga andũ a bamĩrĩ na ene ngari mahũri nĩguo gũkorwo makĩrora gĩtũmi gĩa tharĩkĩra na wanangi ũyũ. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaunti ya Kiambu arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Ene mũciĩ ũyũ ũrĩa ũrĩ itũũra-inĩ rĩa Boma kĩa Wanda Ndeia mokĩrĩtio nĩ inegene rĩa nyũmba yao kũmomorwo na indo igĩthũkangio nĩ mbatoni ya nyanake iria itarĩ irakũrĩkana. Bamĩrĩ yakwa yatigwo ĩtarĩ na gwa gũikara tondũ makĩmomora nyũmba, na ndira security yakwa nĩ ĩramakia mũno tondũ mũndũ ũcio ndinandũcio intention ya yuma kĩ. Mũingĩ ũgĩtĩka mbu ĩno weyumĩria na namba nene na makĩria hinya nyanake icio iria icokire gwĩthara na ngari na nduthi iria megũkĩte nacio. Rĩu nĩ kugĩrĩria tũkiugaga mbu tũgagĩteithio nĩ andũ a itũũra. Andũ a itũũra moka aingĩ biũ tũkiugaga mbu. Moka rĩ gwatuĩka hĩ harĩa he ngari ci haha rũgongo, iha harĩa mambata andũ a mobu mambata mateng'eranĩtie nao. Rĩu kũmahĩka atĩ nĩguo makinyire harĩa he handũ barabara ĩtarĩ ndĩku. Ngari icio ciaremerera makĩũra na bikibiki tũtingĩkwĩra nĩ ta cigana tondũ ndĩraigua bikibiki ciuma ta 8. Mũingĩ wahingĩrĩria ngari ici na gũcitharĩkĩra kũrĩa ngari 3 na nduthi 1 icinĩtwo. Rĩu anene ao tũtimoĩ tondũ ithuĩ mbu ya kiugo githĩ ti gwĩtĩka mbu ya Rĩu macũngĩrĩra gũthire atĩa? Macũngĩrĩra rĩrĩa mahĩtanirwo nao nĩ raia mona njĩra ĩrĩa mangĩũrĩra nĩ morĩire ĩno ĩno rĩu haha mbere matingĩkĩra ũguo nĩ hahinge ũguo matiga ngari mahota gwĩthara. Ngari ci haha nĩ hĩu na nduthi nĩ hĩu. Borithi kuma Ndeia nĩ maingĩrĩire na kwanjĩrĩria ũthuthuria kũrĩa marethana na ene ngari iria gũkinyĩria rĩu imenyekete ene na nĩguo kũmenyeke gĩtũmi kĩao gũtharĩkĩra mũciĩ ũyũ. Gĩkundi kĩothe kĩa DCI gĩ gũkũ Nĩguo tũgerie kũmenya gĩtũmi gĩa gũthũkangia nyũmba icio na gĩtũmi gĩa gũcina ngari icio, na ũthuthuria no ũkũthiĩ na mbere, na nĩ tũkũ make sure arĩa mathũkirie nyũmba ona arĩa macinire ngari othe nĩ moerwo ikinya nĩguo ũhoro ta ũcio ũtigacokerwo rĩngĩ. Kũringana na komanda mũnini wa ndĩa Ephantus Njagĩ, kũrĩ na arĩa marethanwo nao nĩ kũnyita watho moko-inĩ. Thuthurio kinya mũico nĩgetha tũmenye nũ ũcio kwenda gũtuĩka ũguo. Nĩ ũrĩ wenda mwĩ hau. Rĩu andũ a bamĩrĩ ĩno marenda ũthuthuria bara nginyo wĩkwo nĩguo kũmenyeke nĩkĩ kĩratũma matharĩkĩrwo na nũ ũramatharĩkĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Boma Ndeia kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na tukigira thiini wa riboti ya kieha ni ati kana ka ukuru wa miaka 2 ni gakuite thutha wa kuhia ni mwaki kari nyumba-ini thiini gicagi-ini kia Mathare Ngong Kajiado ya Rugongo. Aikari aya marageretie kuhonokia kana gaka maugite karatigitwo nyumba ni nyina mari na kangi karia karahotire gwithara. Wacuka wa Kiarie niguo tuhaririirie riboti ino. Mbica cia matigari ma indo cia nyũmba nĩcio iratũnyita ũgeni mũciĩ-inĩ ũyũ itũũra-inĩ rĩa Mathare Ngong'o Kajiado ya Rũgongo thutha wa nĩnĩmbĩ cia mwaki gũcina nyũmba ĩno hwai wa ira saa 5, na kuanza kwake tulishindwa imetokea wapi moto. Nilikuta moto imewaka vibaya, nikajaribu kusaidia, nikashindwa kabisa. Gacagaca-inĩ ĩyo kahĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 2 nĩ gatoretio nĩ mwaki ũyũ, na kũringana na aikari gũkũ mageria mao ma gũkahonokia nĩ mararingire ihiga. Kĩrĩa tũracokire gũkinya hau tũrokire tũrakora already mwaki nĩ ũkĩrĩte gĩkĩro gĩa atĩ ona tũtiramenyaga gwĩ kana thĩinĩ. Tũracokire kũmenya gwĩ kana thĩinĩ twaigua kana karĩa karaumĩte kwĩtana gakiuga gwĩ kana gatigirwo nyũmba thĩinĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa andũ mararĩkirie kũhoria mwaki nĩguo kana karonekire, na koneka ĩ already kararĩ gakĩri mwaki ũrarĩ mũkĩru, koguo gatingĩrahotire kũhonokio keha ke life. Mwana arokire aranjĩta tata tata ũka wĩke atĩa woe mwana he nyũmba ũke wone mwaki ũrĩa wakanĩte gũkũ nyũmba. Niĩ rĩrĩa ndĩraumagarire nja ndakorire mwaki ũhana tarĩ betũrũ yaikio, no ti betũrũ. Ĩrarĩ mwaki mũnene ndinahota kuokoa mwana ũcio, nĩguo ndĩracokire kuga mbu ũi njĩtĩkai mbu twoke atĩa tũteithĩrĩrie mũtumia ũyũ tũrute ciana nyũmba tondũ ciana ciĩ nyũmba. Kũrerĩkana ciana 2 iratigĩtwo nyũmba irĩ cioike, nyina akiuga ararĩ nduka na mwaki warĩrĩmbũka, kana kamwe karahota gwĩthara na kũmenyithia aikari. Na sikuwa na pesa kununua mafuta, nikaenda nikanunua kando na nikaacha kando kwa nyumba na utoto twangu tuwili. Sasa sijui ni nini ili happen juu nilikuwa nimefika ngambo ile. Sasa nikasikia watu wanapiga nduru moto. Sasa kukuja nilikuta moto imejaa, nikashindwa venye naweza saidia mtoto wangu juu mdogo alikuwa amelala. Mũingĩ ũkiuga nĩ maũndũ na ũrebi. Nĩ wega aciari magakoragwo atĩ ona mũndũ akorwo ndarĩ hakuhĩ rĩ, aka make sure hena andũ maramũrorera ciana kana hena mũndũ wĩ responsible na mũciĩ wake, tondũ ciana icio nĩ nini matingĩhota gũteithania kũngĩgĩa disaster. Ya kĩingĩ gũkũ Mathare ĩno nĩ cang'aa, tondũ ũngĩkorwo ti cang'aa ũyũ mwana ndangĩakua, tondũ nyina ũguo arathire aratũngana na arata arerwo ikara thĩ ngũgũrĩre kĩbaũ hau na hau noho araikarire. Jamani, tupunguzeni pombe ya Mathare hii natumaliza, tutaisha tutaisha. Mwĩrĩ wa kana kau ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga akuũ ya Ngong'o. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mathare Ngong'o Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Tukiingira thiini wa iharo citũ nĩ atĩ Julius Yego njori ya bũrũri harĩ gũikia itimũ akĩrutĩra mũtambo-inĩ wa YouTube nĩ aingĩrĩte ikereka-inĩ rĩa finals mũthenya wa rũciũ. Nĩ thutha wake gũikia ũraihu wa mita 85.96 gĩkĩro-inĩ gĩa gwetha tigiti wa finals nĩkĩo qualifications mĩaraho ya ũmũthĩ macindano-inĩ ma mahenya ma thĩ yothe marĩa marathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa Tokyo, Japan. Final rĩu nĩ ya rũciũ mathaa-inĩ ma mĩaraho. And the Kenyans in the crowd are over the moon. He's a bit of a cult figure, Yego. He followed up the world title here in 15. Nĩ ngatho nĩ gũtwĩhokera mathaa maku. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma thaa ĩmwe. Mangĩ nĩ wona ciahanda thaa 3. Naguo mũthenya wa ũmũthĩ, thĩinĩ wa ndereti itũ ya ũgima wa mwĩrĩ, tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ kansa na mũno makĩria ya ciana. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarũrũ wa Nyũtũ, nake mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV.